Ahũri biashara makoretwo magitetio ni biashara ciao kubunjwo na kuiywo utuko, makiuga kwina njama ya mikora iria irathagania uici uyu nduka-ini cia M-Pesa na iria ciendagia thimu na iria ingi ciendagia indo cia kuhuthira thitima ikigomerwo makiria. Uyu karete tugikaigwa kesi teyo no thutha uyu kabiu yatangathwo ona in fact yo matianinire thiku igiri tondu yatangathirwo gwi Friday by Saturday ni kutuirwo na tinduke mwe dukeria haha guku kaunti-ini ya Kiambu matura ma Kikuyu na Limuru nimo mandikithitie muigana munene wa kubunjwo kwa nduka undu uria marekwa mboto ya urangiri ni irahingira waganu uyu maitho moka matu riria andu makomete tatha kuma thaa 7 nginya tatha 10 niguo marakorwo makiruta wira ucio na matua nyumba icio maroka magacagura thimu magakua thimu iria ciikuu na magakua ngoro kwi mbeca magakua na indo ingi no indo iria ingi imwe magatiga iria itangimateithia. Tukona security no ri ina maundu iratuhithirira na no twende nginya thirikari iria nene na atongoria itu ona thigari cingicenjio tureherwo thigari tutaramenyerana nacio no hoke hau kaundu kegega. Riu mabangite kwandika arangiri ao kiumbe aria megukorwo makigitira biashara ciao makienda arangiri aya matamburwo ni thirikari cia matura niguo mateithiririe kugacirithia ugitiri mathaa ma utuko riria aria angi mari nyumba. Turaikarire uguo turona riu ni tunyamarire na tutirateithika ni undu wona uriku turanyitana ta community kana andu a ploti na turajiunga na turacaria mawashimeni riu mawashimeni macio nimo turateithania namo. Andu acio mandika andu acio private guards no metikirio makoro makirora biashara ciao tondu it is very sad na mahinda maya maritu ma uchumi gukorwo ati kiria urathukuma nduka yaku watiga ugakorwo bunjirwo ni thina uria wiyumiritie kuma riria thirikari yagathikire watho wa curfew iria iragiria andu gukorwo nja kuma thaa 1 ya hwaini nginya thaa 11 gugikia. Watho uyu uroneka ugiakiriria wikinahi na ugathararia biashara matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thigio Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.